Mheshimiwa Kirema mukoretwo mukirutithanagia muno nake yakoretwo kirutana muno Mheshimiwa Wothaya gutigirira ati thibitari ucio wa ikuipwo na mashini iria ciothe ciĩkĩirwo ribaro na nigetha mundu ndakana umenyere kana Nyandarua kana Kirinyaga oke KU rifaro agathi Mwai Kibaki hospital na gatungatirwo oria gitungatirwo okete KU rifaro. Asante. Ndenda twajiririe na undu wigie wiyandikithia wa kura na kuria mbeũ njithi mwena wa Juja muthenya wa ira ni marakoretwo meyumiritie na njira nene muno magikorwo makiyandikithia ata aikia a kura mugaru no ria gukoretwo kuhana hau kabere ni kurari na kiriro kinene ati andu matireyumiria kokuo mwena wa kuria Juja mbeũ njithi na maraumira na maumira maugite ni mehariria ni kwihariria marehariria gukorwo makinyita itemi thiini wa ithurano cia mwaka wa 2027 andikitwo mohoro mari kou reke tuigue uria kuhana. Wabici-inĩ cia IEBC Juja tukorete raini cia mbeũ njithi metereire kwiyandikithia ta aikia a kura erũ riu makioneka ta maiyũkĩtie ritana ria kwiyandikithia. Muthirike njuge ndi mukenu ni kuona mbeũ njithi rore yumiria ni kuoya kura na ingimahoya meyumirie kwa wingi tuoe kura niguo tuthondeke bũrũri ũyũ witũ. I am urging my fellow youths watoke so that we make a difference in 2027. Na pia mnavyoona jiko tuko na wanafunzi wengi na ndio station pekee iko hapa hivi karibu na wanafunzi. So kama IBC nafahamu mtuwekea hata kama kuna station nyingine ndani ya shule basi wakati kama wanafunzi tuweze kuchukulia huko kura. Makiuga marenda gukanyita itemi ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027 kuria meranĩire gugacenjia utongoria wa bũrũri. Reason ya majuzi venye wamejitokeza ni design tumeona like hii country imekuwa kiraniwa like haijatubamba si mayouth kitu ya kwanza na hatutaje kurudi streets tena, tumechoka. So tuna make change na hii election. Leadership yenye inapenda wananchi wake na like ukiangalia venye kuko employment imekuwa chini, wasio namaliza shule wanashinda na mabarua like hawapati kazi. So hatutaki hiyo tena. I want to vote for a leader who will make a change. So I think this is the first step to doing that. That's why I came today to take my voters card. Afitha munene wa IEBC Juja Mirindungo akiuga gukinyiria riu andu 662 nio mandikithitio weru Juja. Wiki ya mbere yari slow thiku cia mbere 4 no tugikinya Friday andu makiambiria kuingiha o ati tukoretwo tukiandikithia andu gugakinya thaa 11 na bado no turamandikithia nginya tugatukirira wabici tondu mundu wothe ukaga ku register agikinya by 5 pm tuthingimucokithia tugwetera nginya tumukinyire tumu register ta mwikia wa kura. Mbeũ njithi aingi makiurio gwitikira kwiyumiria na njira nene kwiyandikithia ta aikia a kura erũ. Mbeũ njithi ri kenjuge mena itemi rinene hari woi wa kura tondu tungirigithania na miaka ĩrĩa ĩhĩtũkĩte ĩrĩa tukoretwo tugiikia kura matikoretwo makioya kura. Muthia riu mbeũ njithi ni monekete kuyukia ritana ria kwiyandikithia ta aikia a kura mworoto ari gukanyita itemi thiini wa ithurano nene ciukite cia mwaka wa 2027. Ngiribotera Inoro TV kuma wabici-inĩ cia IEBC Juja, njĩtagwo Moses Ngige. Gatho nyingi muno Moses Ngige na ira mwega muno murathi na mbere na kuruta no igwa jamba ira andu riu mbeũ njithi ni manjitie gukorwo makiuma muno no ngatukuririkanie murori witu ati kurakorwo thirikari enda gukorwo igikinyira andu milioni 6.3 aria aikia a kura eru okugo eno itago ni continuous voter registration no ukoro ugithi how hanyu constituency ya hanyu ukoro ugi yandikithia ta mwikia wa kura na to uguo wika ni turakuririkania ona we wina kura yaku thie u confirm ati urio thiini wa ibuku riu na u confirm ati kuria urenda gukorwo ugikiria kura no kuo ugakorwo ugikiria jabana no igwa ngwiciria
kiumia kigithira njenga maraita andũ 20,000 Kenya yothe ĩrĩa maronganĩtie kura no rĩu tondũ mwarũgamĩte mĩena yerĩ ni ndiwe mwakere na kura cigana awa mũbi mana 7.1 million no na tukiraga njenga andũ maumĩre moe kura andũ milioni 8.4 matiaikirie kura yet ici nĩ mbeca irahũthĩka harĩ kwĩra andũ mirai na nĩ gũcoka gwakinya ĩhĩ ona thiĩ thĩinĩ wa register wĩrore wone kana ũrĩ oho ĩhĩ thamia ona ngũcia makoragwo njengo na makuĩte nĩ makoragwo meheretio no gakora atĩ andũ 8.4 million mwĩkara thĩ ũguo na wanja koya rĩu nĩ mwaũririe kĩũria gĩkĩ andũ aya 8 kone ĩndĩ nĩ nyumũkĩre president njega 8.4 million mangĩarĩ nyingĩ gũkĩra iria ciana president na nginya ona iria ciana opposition hiti ngere na thena mũingĩ njĩragwo hiti njeka kwanja cia kũrĩa gwitũ ciaikĩrĩra kuva kũndũ gwĩtagwo gwa kĩhohia gũka nginya kũndũ gwĩtagwo Viura 8.4 million yes makakuma gũikia kura nyambe njuke ndarora nĩ ta ona ũciari nĩ ũcenjetie tondũ hĩndĩ itũ mũciari nĩ akwĩraga ũthiĩ oye kĩbandĩ gũkĩtangathwo kwĩna registration ya voters ũgatwarwo ta nĩ ndoire hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ na referendum no na mũciari waku nĩ arĩ na initiative no aciari a thikũ ici aciari a thikũ ici maugaga tũtinge force ciana gweka atĩa tondũ na ingĩ nĩ ndamũria ciana cianyu ciagire kũhũra kura nĩkĩ makĩnja atĩ tũtinge maboci no rĩrĩa kũragire thĩna wa Gen Z nĩho rĩu ndameri ona mwaga kumaboci no metwarire na kwa avoid mwana wakwa hũrwo rithathi ndacenjie mapinduzi harĩa ballot-inĩ handũ wa bullet koguo ciona aciari arĩa meho wena itemi rĩa kũririkania mwana waku it is the democratic duty no ngona thirikari ĩno nĩ ĩkĩte wega kũhinyĩrĩria Kenya tondũ ona taxes icio cirerwo affordable housing nĩ iratũma aya 8 million arĩa maregire tondũ mena middle class ao nĩ tũkoraga makĩrĩa nyama hĩndĩ ya gĩthurano makoga atĩ kwĩna raini kĩ no matikoragwo mahutĩtio enough nĩ policies cia gũtũma magathiĩ kũhũra kura so I'm sure gĩthurano gĩkĩ kĩroka kuongerera aya maroya ma Gen Z na aya 8 million maregete andũ nĩ makaumĩra biũ kũhũra kura tondũ nĩ maronire siasa ti atĩ MP nĩ okire mathiko nĩ okire kĩ siasa nĩ atĩ ũyũ wathiĩ bunge rĩ twamwĩra twĩna thĩna harĩa poti wa import ngari nĩ ta middle class taxes icio cigũrũ nĩ aranjarĩrĩria harĩ finance bill nĩ maronire correlation ya gũkorwo na mũmbunge kana gũkorwo na mũtongoria mũthure ũrĩa ũrarĩhwo mũcara tondũ mũcara wake nĩ kũ influence policy na kĩ legislations nĩ maronire correlation nĩyo thĩgia gũkorwo matikĩoyaga basarĩ gũkorwo matigithiaga mathiko matithiagĩrwo no nĩ maronire mũndũ ũyũ wĩra wake nĩkĩ atĩ niĩ ndathiĩ thibitarĩ ngero he mbeca ngũrĩha tondũ macini ĩno ndĩraruta wĩra ũrĩa ũgĩrĩire gũkorwo arĩrĩirie ona health policy kana ona land policy andũ maramomorerwo gũkũ guothe ũrĩte mũgũnda that is an issue of land legislation nĩkĩ mĩgũnda andũ mawũraga gwacoka gũgatuĩka nĩ ya thirikari makĩrĩire correlation makamenya ũyũ wĩ bunge ũyũ wĩ cabinet secretary aya othe tondũ nĩ elected and appointed aya othe wĩra wao mũnene nĩ gũtũteithĩrĩria na policy tũgatiga kũmomererwo nyũmba tũgatiga baby ona thukuru capitation ici ikarorwo tondũ nĩ areka budgeting so I think ona kuhinyĩrĩrio nĩ thirikari ĩno nĩ njega mũno tondũ rĩu andũ nĩ mahingũkire hakiri wĩna gĩtĩ ũkarũgama Ngai atũkinyanĩria ndĩ o kuo kĩambunge kana gĩa president hĩndĩ ĩyo yakinya na niĩ njugaga ndĩ small fish ing'ang'i ici no cinini tũgaterere mũhecimiwa nĩ ndona nĩ njũĩ nĩ ũronire kaũndũ karekĩkire bũrũri wa Madagascar tondũ no nginyagia ningĩ tũgaikaraga njenga tũkĩroraga thĩ ĩrathiĩ na mbere Nepal ũhoro wa mweke wa andũ gũthuranaga thutha wa mĩaka 5 nĩ marakario nĩ wa mũmbi mweri 10 nĩ twakenio nĩwe mweri 10 kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũthuranaga rĩ o tũkiugaga andũ moe kura rĩ nĩ gĩteithagia bũrũri ũyũ atĩ hihi njĩra ya revolution ndĩngĩhotekeka gwĩkĩka ndenge mũno ngĩamba gũcoka hau ndereti yo tuma nayo ya woi wa kura na ni no ndĩrahinyĩrĩria andũ mathiĩ na mbere na kuoya kura tondũ gũthura mũtongoria mwega kwambagĩrĩria na gũkorwo wĩna kura ndũngĩkorwo nĩ ũrauga nĩ ũgathurana no ndũrĩ na kura na hinyĩrĩrie andũ ethĩ nĩ moe kura na atongoria nĩ atandatũ mathuragwo kwambĩrĩria o MCA ndio andũ meciragia no president ũthuragwo angĩkorwo MCA waku ndaragũteithia ukaumĩra ũthuri ũngĩ ũrĩa ũrona no arute wĩra kuma MCA gũthiĩ mũmbunge gũthiĩ governor gũthiĩ women rep gũthiĩ senator gũthiĩ president atongoria acio nĩo mathuragwo na mũno mũno governor tondũ mbeũ ĩno njethĩ ĩraria ũhoro wa mawĩra rĩ
andu aria riu haria tukinyete bururi wa Kenya kuma twagĩa na devolution ri twagĩrĩirwo riu county government makorwo magĩciria uhoro wa industrialization iria igũthondeka mawĩra thĩinĩ wa counties nigetha tũhote kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra na he rĩciria rĩega mũno president okire narĩo rĩa county aggregated CAIPs industrial parks every county korwo na kĩganda akorwo inyuĩ mũkaga wega uhoro wa maembe ta kũrĩa Makueni ũrĩa tuonire governor athondeka kĩganda kĩa maembe thondekai kĩganda gĩa ku add value maembe manyu akorwo nita kũrĩa gwathoni kwa Justina wa Mai Muranga akorwo makũragia avocado turonire governor Kang'ata agĩthondeka kĩganda gĩa ku add value ya kũhia marute maguta akorwo nĩ kũrĩa kũngĩ turonire governor wa igũrũ agĩthondeka industrial park kũrĩa Kirinyaga I mean governors rĩu mena opportunity tondũ rĩu twagĩakire bara cia maramu mũno nĩ twathondekire ECD mũno twina miaka I think miaka kĩbaũ kuma twagĩa devolution tutingĩkorwo Mike rĩu no maramu tũraita tuta county governments twagĩrĩirwo tu graduate rĩu twanjie gwaka iganda nĩgetha ayuthi aya maranegena rĩ matikarorage national government rĩu kũrĩa gwitũ Nyeri gũtumagwo 7 billion every year ũngĩkarathi na karamu ũtare 7 billion utale miaka 5 mbeca iria tũngĩkorwo twĩkĩte maũndũ marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte nacio na mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ koguo reke mũtongoria wothe akorwo arĩ responsible na harĩa athurĩtwo tikaugage no thirikari nene no tũrore nginya county government nĩ atĩa mangĩka nĩgetha ayuthi arĩa marauma cukuru makaga mawĩra rĩ mahote kuabsorbwo number 2 ndaigua my sister aria wega auga uhoro wa middle class ni makaumira guthurana na nigetha ma make decisions uhoro wa taxes na ke hari andu ange milioni 10 makaumira magethie guthurana aria mararutirwo slums maratwarwo nyumba ciina gitio nguka ngithomaga rugano rwa my sister ni nyendaga tukidebate na mundu gakorwo ngimenya athire cukuru ko ukamutugeria ngamenya athire athomire ko cukuru ni muthemba kanyoni muthemba ni my sister athomire ri Murgaus agithie Desta University graduate 2005 akiuma hau agithie gika masters ogwo no ndona arereirwo kibira is it true not Islam ona riu we ari kibira ira imeomoka koguo kibira hari iguru ni onaga andu kuria maraikara tũnyũmba twa mabati andũ acio nĩo thirikari ĩraruta tũnyũmba tũu twa mabati ĩkamarehere nyũmba ciĩna gĩtĩo koguo ona angĩ makiumagĩra rĩ ona angĩ mararutwo tũnyũmba tũu twa mabati mũndũ agatwarwo nyũmba ĩna gĩtĩo rĩ andũ acio nao mũtikariganĩrwo no makaumĩra na maikie kura kũringana na ũrĩa mekuona thirikari ĩmarutĩire wĩra koguo impact kuri andu makaumira na kuri angi makaumira mauge ithuĩ niĩ nyũmba ĩrĩa njikaraga ndakĩirwo nĩ thirikari ngumĩra gũkindĩra thirikari ĩno nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra having said that kĩũria kĩu anjũria andũ kwĩyaria democracy rĩu nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthingatwo eke andũ meyaria na nĩko twĩkaga public participation na nĩkĩo wonaga gũtirĩ bill ĩngĩhetũkio thĩinĩ wa mbunge ta twarĩtwo kũrĩ andũ mauge bill ĩno rĩ either it's a private member's bill ni mundu kiumbe kana bill ĩyo kana it's a government sponsored bill ni thirikari yarehe bill ĩyo ni muretikania nayo kana niki mukwenda kieherio niki mukwenda kiongererwo na rĩrĩa andũ mareyaria rĩ tikuga ni thirikari maramena ni guthondeka it's positive criticism ni kuongerera mawoni onoguo jenzi maumagira kira githukagia Mike ni andũ mauma kwĩyaria ateti magateka advantage makarehe andu matagĩrĩirwo gũkorwo rĩngĩ kũ jenzi marauma magoka no makanjia kũiya nduka cia andu makanjia kũbunja biacara cia andu na macio maũndũ matingĩgĩtĩkĩrio andu magateka advantage ayuthi mekumĩrĩte kwĩyaria na ateti magateka advantage makarehe andu ao makanjia gũthũkangia indo makanjia kũbunja nduka twala turonire kũrĩa Embu mũmbunge mũthure akĩoya mahiga na mĩtĩ ahũre ngari cia andu mũmbunge mũthure na kura akĩhitha ũguo na kena t-shirt na tũmĩkarara haha anyitĩte kĩmũtĩ aingatithagie ngari inu ni ateti gũtĩka advantage noguo nĩguo na ithuĩ tuonaga rĩmwe gũtirathiĩ wega reke andũ maumĩre meyarie matarĩ incited ũthũkagia rĩrĩa andũ matuĩka incited magoka makabindwo maheni makerwo finance bill ĩno ĩrauga kwĩna igoti rĩa mũgate rĩrongererwo kwĩna igoti rĩa gũcũnga rĩrongererwo andũ makainsaitwo maũndũ ma maheni rĩu makaumĩra mena matũkũya na
finance bill ino irahetũkire ũngĩarorire waziri Bandi athire we street kũrĩ andũ kũmarĩria kũmera finance bill ĩyo mũrauga tio ino nĩ maheni mũreru ino nĩyo finance bill ĩrĩa ĩrĩho na ĩrauga nona andũ magataũkwo koguo hena bata wa andũ kwaranĩria no nao makĩheana mawoni reke maheane mawoni from an informed point of view makorwo nĩwonete finance bill ĩrĩa ĩrĩho kana nĩwonete bill ĩrĩa ĩrathondekwo ũgoka kuheana mawoni mama no ti atĩ nĩwerwo nĩ mũteti mũna tondu nĩ arenda rĩngĩ gu pass point fulani nĩ wa insight nĩ mũteti mũna ũgoka rĩu ũkaria maũndũ ũgeka maũndũ ũgacokaga kũrigĩreti baadaye but democracy ya andũ kwĩyaria iho no democracy must be accompanied with responsibility mũtikaumĩre gũthũkangia indo cia andũ mũtikaumĩre kũbunjanga nduka cia andũ mũtikaumĩre gũcina nyũmba cia andũ tondu no warie utegũcina nduka cia andũ no thikĩrĩrio ani ndenda kuria no ani horo wa incitement kwiragwo ma itarĩ rarĩkia gwĩkĩra iratũ maheni mako mathiũrũrũkĩte thĩ maita mana tarithathi tũgwĩka atĩa tweherere politics kana siasa cia incitement tũgwĩka atĩa tweherere siasa cia mũtitimũrano wa mbwe. Very good. Ni atongoria makorwo very responsible. Riu ungirora president retired Uhuru wa Kenyatta ri ni twamũkararirie egete-ini no ndaturumire ndoire kameme handu kamero handu agituruma rora president Uhuru wa Kenyatta tuma 2021 nginya 2022 riria ithuĩ twaugire tũgũthiũ nake akiuga egũthiũ ndoire kamero agituruma na gutire handu arumire atongoria akirima akiuga nyinyi wewe Kalinda wewe wa iguru wewe wa Mumbi hamuna akili aririe maundu maria aririe muthenya wake wa kunengerana wiyathi wathani ugikinya akinengerana akiumagara rora uria kurathie thaici ni atongoria kurumana wewe hauna akili wewe kijana ya Ruto ni njira kijana ya Ruto wewe kijana ya Ruto nini you know ni utoria ugire ni kwari na atongoria metanaga magaikaria ndothi makamera haha ri tugwiko no ti kuoya kamero turumanagire ngari iguru kaigi kuyu tuorire njira na nitukoragwo na athuri agikuyu akiama aria metanaga magaikaria ndothi makamera haha mugwiko muguthio mukonyitaniro mugwiko no riu twatwikire ni aria akuru makaruma aria nini makaruma aria akuru gutiri ungi ni uria ungi njira nginya riria tugacoka magomano-ini ma njira turanie ni hatwatereire ikinya handu haria akuru metaga aria nini makamaikaria thi makamera haha ri tugwika uu ni kuoyaga kamero tukameraga nyinyi hamuna akili gutiri handu twaiguire Mwai wa Kibaki kana Uhuru wa Kenyatta moete kamero makaruma atongoria aria angi atongoria ni guikara maikaraga thi agikuyu magacira makerana tuguthira haha tugirire andu aitu indo tumarehere no riu gutwikite ni irumi gutire munini gutire munene gutire ungi uria ungi njira koguo ni mundu na njira ciake ori ukainukiria andu ake kindu tondu riu ni wa kindu mari ni ndiri ukanguturirie maru tondu na mami ni anjiraga undu ngamwira hau ri ndigwika uguo na hau ndigwika uguo na gitio we mugunda waku urenda kuhanda mboco ni wakwa reke hande mbembe tukacemania hindi ya magetha nona twa differ respectively not ndakwira ni gwakwa reke hande mbembe wewe kijana wewe hauna akili no he ona ni mugikwa ugire ngianeka gatia ona ni kwi matua mamwe igitwira na ndetwira matua macio tugukoima gitio ndagitwira matua ona we tuli athuri tuli na ihe icio ni irigi maracitwira muthe ni mundu uyu wakurireke ndigake guoye kengethe umatho na guku kieni ndugiuga mwana ucio ni akoima gitio ndungimuruma ndugiuga kamero umurume ukumwira ugwika gwe no kireke ngoni uria gwe ugwika riu twikite gikuyo-ini ni irumi kuingatithania no ngai uria ukatuteithia ni woni wakwa uha incitement teke tukorie ithuĩ rĩrĩa ũronire atumia kũrĩa Kĩrĩnyaga one marahinga bara na marakomaga thĩ nĩ ũndũ wa kuga ani mũndũ wa igũrũ wao nĩ arumwo angĩ maraugaga Mary Maingĩ nake nĩ arumwo mũmbunge wa Mwea
na makoiga Karinda nĩ governor wa kũrĩa Embu as a woman maumirite muno kwaria cia Sicily Badire na maumirite muno teto nĩ njaria muno twina rugano rũu nĩ tũkũrũthaka na o hakiri twambĩrĩria kuona ningĩ rĩu nginya kũrĩa kwa ODM etagwo tribe of women ati etagwo nĩ rũrĩrĩ rwa atumia ati mwa wahutio rĩu tatonya harĩ mũtumia ũcio ũrakomaga mira ũreciria ta niĩ ndĩraroria ndĩrauga poverty is the enemy Ekegwere derito ongekorwo we wina iria rĩaku kana ng'ombe ciaku kana nĩ ũgũthiaga thoko Atondo kũrĩa tũkate atumia acio marĩhagwo 500 ndũngĩra waste time yaku gũthiĩ gwĩka mĩtugo ta ĩyo no ngĩra ngona atumia harĩa tũkinyĩte na siasa ituĩkĩte emotional igakorwo go protect personality handũ ha go protect ona we dignity yaku ndaroririo mwe gũrakomete varadĩroria ũyũ ũrĩ mwarĩrĩ tondũ no arĩmuona TV arĩmuria atia kana ona kĩhĩ gĩake hwainĩ kaikara ngoga atĩrĩrĩ harĩa thĩna witũ wanjirie niĩ woni wako na maybe na gĩteo kĩneti atĩ nĩ correct mũthuri ũcio no nyonaga the moment mũthuri wahurũkire tagwo Michuki augire ũrĩrenda kwaria na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ arie na Uhuru wa Kenyatta no oragire nginya alternative leadership witũ ikihana ta Uhuru wa Kenyatta if you are a friend to Uhuru we nowe ũngĩkinya hau ĩgĩũka politics of connection ĩgĩte meritocracy ndogo ũguo nĩkĩ ũngĩrora ta US mũndĩga niĩ ndĩ mu democrat because we stand for this oya kade Republican because we stand for this no siasa cito ikoragwo aca niĩ ndĩ wa Mobi nĩ ndĩhaga basari the issue is wa Mobi ti wa Mobi ate ona vision yake nayo nĩ wa Mobi aramwĩkira ũngĩrona twaka multi party democracy ndio for the silly ekago mbili tondu toma one party state twathiru democracy sigoko that was an ideology by itself ona Kibaki na DP yake ageka kindu ta freedom weni wamea ni de wa Kibaki kana Kibaki ni undu kwina democracy itarari kanu kana ona for the silly toreigo turekaga ati how will our politics play in terms of ideology in terms of manifesto values no anyita kogo ni garora thina wokire ri ugugetukate twarie na Uhuru wa Kenyatta which is okay no andu ta Paul Moite makiehererio no menye hende yo ri corona bunge itu ndirari atiro andu a UDP ke era maybe a mix of UDA ari angecia meiria ciothe cie hore no meto mwaka ma control ta hende mojuzi ende impeachment dorire mheshimiwa wa Mobi hakuyetengerio ria kamuti tondu andu meonaga ati ni athie mugaro no ria political father wake aramwĩkĩire people are not seeing potential ya bwana wa Mobi monaga ati uria wa muigereire hau which is unfortunate tondu ona kenya kire na experience yake beyond no rire ithwe guko tukikakiri cietu cioheirwo hau kwiro uria gukorwo ena Uhuru wa Kenyatta kuko we ungikorwo wena a different mindset kana meciria magi kana ideology ĩngĩ different urugamirire wona gutawiki we kana wetu kunia ya hotomia democracy yo igatuika to surround behind personalities na nikyo ni Justin Aigero atingania ni arumirwo na ni ndire nondo ndireka ngariho matano makwa ngainuka so I think we need to also enrich our politics in terms of policy na ideology ka ni ndi guku tondu wo tadi hindi odakiugite ndi wa muri na hindo yake ribandi no arumako of course andu ningi makajia kuona atiriri utumio ni arera andu no waga gutaukirwo kwa jito twauga Justina yes na bangi mutumia na mahiga mahiti unaona mwena maundu very funny riu kura ndu makurumaga tondu wareka gucokia na riri tungate kwina atongoria maratukane mararumirwo ni arume riu we nawe ri we ha nawe thutha wa mundu uroha kiremba da jajwiri na china abui no yari tari caricature no wana riu derito arafocus na tora kiremba kiu the personality darafocus na riri hari nyamu enore turauga ri Doro ne togre na industry ore mweshimu yarauga horo industries nema togre ati tureka value addition ginya guosi to itigere metubeno itugekera value addition ne to aroraga koguo re ne issue mura personality vengia kirembari kioneki kia mundu ne kile mundu magi kanitha emwende kile gitune kia white Onore ariuga ri tukorwo no
nona that we were supposed to go beyond modo yore arauga mukarwa turahiti andu ni mari ya guthuja nima na tukauga ni undu wa kali na nginya gaheana example to nawe ngoga tungirora South Africa elephants iria ciarwaga cienye igoka micini ri monire the only process to reduce population yareka culling process na noyo tuge muthuri ucio ngwcia thuri mutiu go explain ruri ndagi explain ngega tiriri indo ici ni iroka mici ikaria ciana atumia matirahota guthie andu ni maratakwo ni hitisi tungika culling process it was not a national in short issue. The issue was dereda Kenya matige kuona wa mobi the guy wa mobi the son wa mobi karora tiri wa mobi wa thebunge tambo twire bile mwe opushete ira tuteithia tia tari webi hende ngide ukona atiriri gikuyo kiria kirarira kiruga ithuiri ni turatunyo migunda muti tuteithiriirie goko tuvumo moreiro tuge compensate no issues that are pertaining to affect Mukenya beyond ati wa mobi the man. That is what to lose the point. To focus on personality and not the policy. No ni tugwikatia tweherere horo ucio wa riri wa mutitimurano wa bwe what we call euphoria. Tugwikatia tweherere siasa cia euphoria thini wa tondu guoka uyu tukauga riu tukurumirira uyu you know kejwe kiama kia UDA ndigweciria thini wa githurano angikorwo ari UDA ndwahituki hatiri kundu uguthie riu tiga andu anyinyi aria macokire makeingira haya this time round tugwikatia tweherere horo ucio wa euphoria niguo twita na gikuyu mutitimurano wa bwe uria uhaicithagia iria ciina muruke na iritari ona iria itari ni ngorora ORPP ni rira muno Office of the Political Parties Register of Political Parties ni ariraga muno tondu ona Kenya enyewe matiere wagasiama nona domega ni de wa hasara no ngimuria hasara no ri bottom up ni wa me you know the ideology that time was bottom up ni wa mere wire makauga ni ri bora oyo ni aturehagira mbeca harambe kanitha no the issue personality oyo geka de wa azimio niki ona ndangiguta ni tondu Uhuru ni aratwirire nona ni angiokite ni murerero ngiri 3 per month mweke amaine keuri ni ugioririe wewe member of that party 6,000 re hare budget ni twe budgeting process na wega katiba ni okire na niona nyabe hutia umweshima kugati ukaheo the wrong finance bill na nema CS badi ni ugaga the wrong finance bill ni andu monaga no goria tiri thirikari de ke avail the right document ore katiba cia ne ani to copies ona online to kero go mu download haha juzi toroni ate kwira ene yo ya 7 years ati extension of presidential limit senate yetengera kwira andu it is not the right document to koria eno wrong re yakiumireko so goga adore ni maetekire one to involve themselves in party politics na tokuga tenye de wa UDA kana ugakorwo we hau branch yo todo na ciama oreshiko cio organize structures ya ciama ate ku mathira niwe chairman wa constituency ya UDA no ni are MCA ni are supporters ni are ginya representative wa polling station tuaje gukorwo na ciama cito vibrant nikaga na ndo makiugatire nitugaka affordable housing Mudu haria polling station a representative wa UDA koria tiriri mukaruta ko besha you see not the issue was thirikari yugaga ni tware ire andu affordable makero no mutireto ni mugutinia tax are you getting so adu mage involve ona ORPP ekeheo budget njega ya go sensitize adu the importance of political parties to avoid gutwaroga shiraga kwiro no muhaka we ukorwo we wagiki kana giki oria muite oria gikuyu kiria kingi you know there are so many it was very branded ya muite o mundu ari na kiama kiria afilaga ideology yake na what they believe in represents tutige go force reke andu magetwira bakigatiri nie ndacagura for dasili okorwo iri oku ni undu ni maraugo kana ari agi so I think it goes back to how vibrant our political parties are nigi gatrire Michael that issue ya tugwikate nigetha tutige na euphoria kana mob justice kwenda kurora mugikuyu kana mukenya maitho ni mwire ti atongoria marafatara gucenjia ni mukenya urafatara gucenjia na nini wenjiraga anduma akuria kira kindeithitie matherari ni kwira andu horo wama mukenya ni arafatara gucenjia on voting patterns twekire atiriri hinde ya Uhuru wa Kenyatta tukiwa tutiriaga barabara tutikwenda bara icio ciaku ndugatwakire bara ndaruga magethurwo ri nderirwo utwakire bara iria irarugamire hinde ya Uhuru wa Kenyatta waga ira mugamba ndare no tuwa kuigata iria kwelwo matiriaga bara
aruti kwenda farasi ya kura ino githurwo ri wake farafara ya kumadi maini kuthie gatina waga gwaka no kainuka na nikyo ni ndoraga andu amathira maitho ngamera atiriri akorwo githurano gigakorwo based na wira uria ngukorwo ndutite uria mwarekanire na kilomita cia barabara iria ngukorwo njakite mathira manga igutire mundu kabinga ngahe kura cio wethe ukinyitie tondu wira ukinyitie kilomita cigana thai ndiritu Mike wira mathira ndirahomuka akorwo githurano gigakorwo based on kilometers cia rami ndigakorwo na competitor ngahe kura cio no akorwo gigakorwo based na kurumirira mundu kuma mundu thutha ona kuro ne mwe ndikona na nini njugaga hatharani tondu nie ngenda guthurwo ni wira uria ngukorwo ndutite no akorwo ni kurumirira mundu ni tondu arumirira mundu njage kumwakira barabara ni ndamuteithia naki ndarumirira mundu njage kumwikirira thitima ri mwateithika naki ni akura ni ahuri ni akenya marabatara gucenjia magathuraga mundu not based on a political party eriori toria we urauga na vision yaku urauga ugekatia no ukorwo onorugamite na independent nduri orakia mona kiriko no maundu mari uratariria andu ningeko ningwiko maundu maya ningucenjia handu ha gwikaga uu njikagio uu no hagirirwo ni guthurwo Mike wewe ta mundu kiumbe no hagirirwo ni guthurwo kuringana nawe uria maundu mari uratariria uge tonginya ukorwo wikia maini tondu rimwe hare haga thina ri ni guthuragwo nginya andu matangihota kuruta wira tondu ni gwoka wivu ya kiama ni gwoka kiama kia kina tondu mundu uyu ekiama-ini giki ri ni athurwo tondu ekiama-ini kiu no mutindama mwarora mundu uyu ri weta mundu kiumbe atanyitithaniti na kiama ri angihota gwika atia angeikara thi eciria atia na nikyo wonaga mundu ni athurwo ona athurwo na kiama popular akaga kuruta wira tondu mundu ucio ndambire guthurimwo ta mundu kiumbe atari kiama-ini tondu kiama nikyo kiagirirwo guka thutha weta mundu kiumbe wambe wiyendie weta wa mumbi wambe wiyendie ni mwathura ni ningathondeka maundu ningaka barabara ningekera thitima ningathie hange ningathomithia ayuthi aria marauma form 4 makaga kuhetuka wega short courses na nigetha ayuthi acio na automa equip makahotaga kwimathira ona matathi kana university wambe wiyendie ta mundu maundu maria we ungeciria na hakiri ciaku utari kiama-ini mundu aingiraga kuhe kiama hinya ugatwara ideas kiama-ini no ti kiama kiagirwo kuhe ideas niwe mundu kiumbe mutongoria wagerirwo kuhe kiama ideas kwa haha tungikwo na nikyo thuragwo na nikyo we mubunge ni utwaraga private members bill no thondeke watho wa kuwe mundu kiumbe utware uge ni gwenda twikio no ona ikoti murugamo wa kiama ona gikorwo ti murugamo wa kiama na murugamo ucio waku unyitwo ni kiama giaku mbaru tondu woneka ni murugamo wina hakiri koguo akenya ni mathurage mundu based na wira uria aruta not based na mundu uria arauma thutha njoi tondu tuguthie njenga nguciria tuguthie debate iyo ingi ya literature ria riri njenga hena mucakwe na gucenjanio na kimucakwe kimucakwe kinene na he nguniko no cenjania na mucakwe kana nguniko kana gikuniko mundu urero mubunge uti mwega ri okay uraturehera ri capacity yake hana atia taru kwa muhiano wa mubini agweta akite hi kilomita cigana cia bara okay okuga tondu ndari thiino wa ruhuho rwa siasa ti mwega ndo no nginya gikumambiririe kwira na uguo hau hena kambi ndikugweta constituency na ona korodokite kwerirwo atiriri actually ndikiedi tondu kuna hindi njiriga barabara guthie ndarasha hena marima mundu witu ndo yakitwo na ngurumara yakitwo uguo tari guthimindwo kagucio mukono eta ngurumara ngurumara ta gukoroga kiugo kia ng'ombe marima riu ri hatwaruga na neza kitwe nake tugathie na kugura hatuika we kauma mbere ya githurano akauga ati riu guku riu ngari iyo iramini riu guku ndweta hali handu etagwo hawanja hau uguo munjui muno hau ngiwa makiuga tira marami macio mao ona no ingirakirwo twirega muthenya ungi marima ri mahana atia tukaroga moho riu guku ri mutakiendaga bara muragitie cia gweka atia riu ri nete njenga tukuya na conversation yati andu ni andu agima miaka 14 na gutire mwana
uthurana ati kira murathura njengari twira twogire gutire hindi mugatura tuhuri atongoria ithui totinyui ni nyoma mathurire ni ati tuguka tuge ati njenga ni mwega niki uyu ti mwega to kwa twikatire njenga niguo tuikirie ati naguo thina wa kuini kwina wandu nao ni igota marehitha thutha wa ruhuho wekana igwete wore tu uigwike wenewe within wore akurerwo nduwira waku no stireto ugwikira na tainjeru tondu ni no gathurwo no nayo gutare wira kweli iticiuria njega ici matana cokia no igwa stireto thitireto ni taire ciira wa mai matana cokia reke twambe tuikirie ndi ngatho nyingi muno nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä tå rathiä å guo tå kä roraga å ndå wä giä Ũteti na mwerekera wa Ũteti gå kå bå rå ri-inä na nä wega ngå ririkania atä President William Ruto ananä tio hasla nä å ndå wa må thingi wa campaign yake ya gå korwo ya gå kä rä ra andå megwä two dynasty nä kwarä na dynasty versus hustlers no tå rona rä u må tongoria wa bå rå ri na nä å gwä twä ra ndaigua nayo retwo kijana ya Ruto nä gå twä ra thoguo rä areciria atä gå cokerera arä a metagwo itang'a na bamĩrĩ nene ahana ta atigä te hasla å rä a mama mboga na må ndå wa nduthi tabarĩra ya Kĩmũrĩ ciũria ici ndũngĩcigua kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University reka itũikĩrie. Dubai, a city of endless possibilities. Marvel at the skylines from the top of Burj Khalifa. Shop in world-class malls, dine under the stars, and explore the desert on an unforgettable safari. Cruise along the creek at sunset and let the rhythm of the city inspire you. Whether you're traveling solo, with a partner, or with friends, Dubai is yours to discover. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwengi tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigo thoni ucio hekare ngimana saba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo sabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. O rũgano rũkoragwo rũrĩ rwa mwanya na o thabarĩ nĩ rĩ bata wayo. Nĩyo theme ya mwaka ũyũ mweri-inĩ wa kũmenyithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Oya kanya gaka ka mweri wa 10 ũthũrimwo mũrimũ wa kansa ya nyondo ũrĩa ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Ili kupata badala ujiombe kama skiza tune yako, bonyeza star 812 star 790 hash. Kumbuka Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. We know times are tough.
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kumaro shine sana makoreto online no darago shokeria message wano aragerio kuoni atia arenda gukweherera utoma savia kaharaganie surprise ya sonam wewe kiri ogwo kimenyaga ate umenya ate mahinda mothe ne ndikuroraga ne wajigua ndirahenania na nie riu ndiramuhenia muri inyuothe kunyitithania gwakwa na nitia ona horo wa njata kuhanana maundu macio mothe ni mamaheni. Rushine rwa muthe rugano rwikitwo ni mundu gwitwo Waweru wa Nyambura ni rugano rwa kurora Dynasty na andu megwitwo Hustlers. Mutongoria wa bururi President William Ruto ananitio ta hustler nyondo wa kioneki kiria ari nakio ya kindu gigwitwo bottom up. No wakaida gaka kuringana na kwerorerwo uria kuhana na thikero cianjia kurorwo ikoneka ta cokereire mwena wa Dynasty. Dynasty kweragwo ni family iria nene guku thiini wa bururi na cie besa muno ne kikiraria kiria kingina ni atia kurathie na mbere tondu nao andu amungithaniro president akauga nie ni gucokaniria ndenda gucokaniria bururi utwike kindu kimwe naguo mungithaniro kamwira vana we tutira kwihoka maundu maria ureka tereke tuthikiriria. Thakura cio gituro gia president mwaka-ini wa 2022 William Ruto kana Hustler toria ananagio ombire muthingi wake ndumiriri ati family iria cireuge guko bururi-ini cia Kenyatta Moi na Odinga cianyitanite kumwambikira migiko niguo ndagakuhiririe thingira wa iregi. Ati nyinyi watu watatu sijui watu 10 watu 30 50 ati kwa sababu mko na uwezo mmeketi kwa hoteli ati nyinyi ndio mtatupangia nani atakuwa rais. Ati sisi kura yetu ya hawa wote haina maana. Kwa maana kura kule kwa hoteli. Kabeini ici Ruto oraga mimero akigeria kuiguithia a Kenya uria akaruta bururi macogera-ini ma family ici ithatu akiuga ati ciahuthagira thirikari na icoka ciayo kugitira biacara ciacio no tonga wacio na ehitite ati a Kenya mamwihokera utongoria wa bururi agathathaura wathani wonjoria no tonga wa bururi kuri a Kenya othe. Yani mnasema tuanze hapa chini hapa kwa bottom hapa alafu tupandishe up. Yani mnasema bottom up. Wangapi watu wa bottom up hapa nione? Thutha wa guthurwo uthuthuria wa kambuni itiganite wonanite ati President William Ruto ni umukanitwo na njira nene na arata ake atene uteti-ini na githurano twerekeire gitigaritie rungu rwa miaka 2 ahundukiire thu ciake cia tene umwe kwa umwe gutuma ndugu iria etikitie ati ni kamuringia makombe-ini ma mwaka wa 2027. Nimeketi chini na Mheshimiwa Raila Odinga, Prime Minister wetu wa zamani, kumweleza vile tunaweza
kutoa nchi yetu from third world to first world. Nimeketi chini na rais wetu wa 4 Mheshimiwa Uhuru Kenyatta juzi. Tumekubaliana vile tutaondoa hii nchi from a third world to a first world country. And I'm going to engage all leaders because it is a project, it is a program, it is a vision that requires each and every one of us. Wambere gutamburukirio guoko ari Raila Odinga uria wenyurirwo ituro inya ndundu-ini ya maminista kihiri kia andikia karu urugamiriri wa honge cia thirikari gatagati-ini ga ituro itiganite nake Uhuru Kenyatta agicoka raini-ini ino ona gutuika we acereirwo kwao mucii Icaweri na thiriti yake atatu atene makiogokerwo ndundu-ini ya maminista ona gutuika athiriti hakuhi a Uhuru maugaga ati hatiri handu ahoire keki ya hasla wa ica-ini ikuhi ni murio wa Moi Gideon Moi uria ureharirie gutharuria gitama kia UDA kihitaitano-ini gia giturwa gia seneta wa Baringo no riu ateanirie mito yake niguo ogokerwo thirikari-ini. Tumeongea na my brother Gideon Moi na tumekubaliana na yeye anisaidie tupange mambo ya taifa letu la Kenya. No mwena wa mung'ethaniro unyitirire ati ihunduka riri ni gatagati-ini ka mahunduka matari thoni ma President William Ruto no riri ni ria guthigana andu aria erire ati ni akamateithia na arahure miturire yao na nikio atagereire kwihokwo. Nenda-ini cia ukinyaniria mbica ino iria yahurirwo thingira-ini wa iregi mwena wa Mombatha niyo ikoretwo ikinyaga President William Ruto agitugirio ni kurehe hamwe andu aria ahotire otiga Kalonzo Musyoka no kiuria ni agikorwo ni maremirwo gutonyo Raila Odinga thingira-ini wa iregi megukorwo na umithio uriku kuri President William Ruto kahinda-ini gaka. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura. Angĩ makauga kĩu kĩarĩ o kĩoneki gĩake kuma tene gĩa gũtuĩka atĩ nake aingĩre dynasty. Koguo no gaciracaririe. Nĩ maũndũ maingĩ mũno marario. Wona atĩa ũngĩrora rũgano rũu rĩ, Waweru wa Nyambura nĩ mũrata wakwa na I wish nĩ aranjũrĩtie o ka insight kani ekĩre rũgano-inĩ rũu tondũ ndaigua he maundu mere ingira correctire ndaigua rugano-ini ru. Wa mbere, President William Ruto na ningugwetete uguo, just compare rugano-ini ruru tu President William Ruto na atongoria aria twina ukirima. Urona a reaching out president kana a reaching out leader ugicompare na kirima ri ni gudi wewe una akili wewe nini. No, he is reaching out. Number one, President William Ruto arichire out to President Uhuru wa Kenyatta on day 3 athurwo ta president. No ngiririkana muthenya wa kwehitithio ri hari na mutongoria umwe wa wokireire President Uhuru wa Kenyatta. Freedom has come, never again shall you speak on WhatsApp. Freedom has come, the coffers are empty. Agiukirira mutongoria uria waheanaga uthamaki aikarite thi na mutumia wake na family yake. On day 3 muthenya wa gatatu President William Ruto ehitithio amurire President Uhuru wa Kenyatta ta peacemaker wa mabũrũri ma Africa aria mari na mbara ni makari maheni. So President William Ruto da reachire out mbere kwi Raila wa Odinga abire kuhe President Uhuru wa Kenyatta wira kinya ona ithu tugikuja moko tukirigwo ara kayo ari mundu wa muthemba uriku ni mwarakarire. No ni kurigwo twarigirwo ara yani mundu niguo aratutengeretie acoka muthenya wa gatatu aheo wira wa peacemaker tukiuga ni sawa sawa. So I want you to see President William Ruto ta mundu urichaga out, ta mundu tatumagira githuri, ta mundu tatumagira ngudi, no mundu wa gucokaniriria on hustlers. Agikorwo kwe mundu kipite promise ya bottom up ni William Ruto. Affordable housing ndirakwo ni undu wondu ungi, ndirakwo ni undu wa maundu meri. Undu wa mbere
nĩ kũhe andũ arĩa maikaraga kĩbera mũndũ ikaraga kanyũmba ka mabati ga single room na family yake kũndũ gũtarĩ kĩoro akama elevate akamaruta bottom mũndũ ũcio rĩu araikara kanyũmba kega kanyũmba decent nyũmba ĩna gas piped mũndũ ũrĩhingũragĩra gas ũguo mũndũ ũrĩa akagia thitima na mũndũ ũrĩhingũragĩra maĩ ma shower tunatoka bottom tunaenda wapi up wakeri andũ monaga affordable housing no mationaga job creation nyũmba ici ciothe irakwo itirakwo nĩ robots cirakwo nĩ anake aitũ arĩa maratũraga slamu-inĩ matarĩ na wĩra moragĩra ndawa-inĩ cia kũrebia moragĩra wĩkinaĩ-inĩ nĩo rĩu mararuta mawĩra macio ma gwaka nyũmba mĩrango ĩrĩa ĩrekĩrwo nyũmba icio na matirisha na makonji itira-importwo citumagwo nĩ andũ aitũ arĩa mekaga mawĩra ma welding ma gũcinĩrĩra nĩo maheagwo mawĩra macio ma gũtuma mĩrango so beside kũhe andũ aitũ dignity ya kũmaruta slums ũngĩthiĩ South Africa thaa ici gĩcagi kĩrĩa gĩetagwo Soweto itikoragwo kuo nĩgetha gĩa kwa affordable housing andũ magaikara a dignified way of living nĩguo President William Ruto acolaya manduire president niĩ mũndũ wendagia ngũkũ makĩndua president against all odds nĩo ngũkana nyambararie mũndũ akaingĩraga lift Mike Jenga mũndũ akaingĩraga lift mũndũ wahingũraga nyũmba yake kamũrango kaibati rĩu mũndũ ũcio aingĩraga lift akahinya lift akambata gwake 5th floor akaingĩra kanyũmba gake akahingũra gas aumĩte kĩbarũa akahingũra gas nyũmba yake arĩhaga the same nere arĩhaga kama fati ĩyo nĩyo twĩtaga bottom up ũhoro ũyũ wa reach out handũ ha kũhũra ndũri nĩ wonaga nginya mũtongoria handũ ha kũhũra ndũri ndũmacokanĩrĩrie handũ ha kũruma nĩ ndũngĩforce andũ makume thutha there are two ways ya kũrũmbe atongoria kana andũ marutithanie wĩra nawe ũhũre andũ na tũkũhũra andũ na kũmaruma tiguo kuga atĩ nĩmegũka marutithanie wĩra nawe kana wĩke ta ũrĩa William wekaga agathiĩ kwa Uhuru wa Kenyatta akamwĩra pole rĩrĩa ndathiĩte bũrũri wa US twathurwo ũguo mbũri ciaku nĩ ciairwo ndoka kuga nĩ sorry na tondũ andũ arĩa maire mbũri ciaku na makĩruma mamu wanyu marĩ hakuhĩ naniĩ ndoka kuga nĩ sorry na ndakũrehera mbũri a reaching out president agathiĩ kwĩ Gideon mmoja akamwambia my brother sasa tunaulizana nini sisi ni wa kijiji moja tafadhali kuja tufanye kazi pamoja Gideon mmoja akaigwa mũndũ ũrĩa oka na gĩtĩo no ndũngĩũka kuga harĩa karati na uke wewe kijana ya Ruto unapewa pesa unakuja hapa kudanganya watu wa Mathera nduke hujaririe kahora na kũrĩ ndũngĩkĩnjarĩria njuke ngwĩre atĩ mũtheo kuga atĩa reka twĩkĩo no ndũngĩũka ũrĩa ndũngĩthũri wĩcirĩa atĩ nĩmegũkũrũmĩrĩra koguo President William Ruto ti Hustlas aratiganĩria Hustlas aramarutĩra wĩra ũtukũ na mũthenya aya angĩ handũ ha kũmaruma let me reach out reke ndĩmarĩrie na gĩtĩo ndĩmarehe on board nĩgetha hii safari twende pamoja nĩguo tutanoka kũrĩ teke na nĩkĩo wonire nginya Justin wa Mai ona akiugaga ũhoro wa roots nĩwetheirwo kawĩra by the way nĩahetwo atĩ kawĩra kagwathire atĩ Justin atondũ kawĩra Justin mũgatingisha muti ũrĩre itunda ndarĩ na kana kanini Egitha tondu ona wari beneficiary wira wari mweri itandatũ kana nĩ kanini ngana rekerwo mũiye vote ũyũ future voter ndũndũ na wĩra ũyũ no ũrĩthira twarigwo atĩrĩrĩ mũtingice muti ũrĩre itunda rĩagwa ugatirĩru korwo nĩ ahĩire mũraihu hanini no arĩngĩarore rĩu mĩeri itandatũ warĩ mũkuhĩ tigatĩrĩrĩ ona gũtwĩra atĩ woiga kwa mũhiano ta wanja kora nake ũngĩmũrora rĩ ndonekaga arĩ mũũru na thirikari gwatuĩka atĩrĩ why President Jenga atĩ arakinyĩra andũ aya rĩ we gũtirĩ gĩtĩ kĩngĩ aretha tiga kĩrĩe nakĩo you know na atĩ gũkinyĩra mũndũ ũngĩ atĩ ti mahĩtia rĩu rĩ nĩakuona ũmũthĩ haha auge atĩrĩrĩ Justina tokae karĩa karĩ ka mĩeri ĩtandatũ henaga commission ka mĩaka ĩyo ukorwo arera kana kau na rayo no urebe kihangi kinya hau na tigũtĩte ũndũ kwenda kuganĩrĩire
na njokagiria president gatho nginya ndare mamuheire kura tondu twiciana tugaga after Moi ni kijana ya Kenyatta after Kenya uguo nona tuonaga acio no magoka kuthamaka koguo ni okire akibreak uhoro ucio no ngithikire hari the reason aigaga from bottom to top ni kaingi ona wonjoria ni ugaga wewe mama mboga wewe mtu wa pikipiki na riu ri kire kiratuma ningi acokerere dynasty yari ni ndo ona aigaga mama mboga na andu a pikipiki ri ni mararira na mheshimiwa yagitwira ati ni mai areka uguo arehe andu marute wira hamwe ni ngauga ona mosquito ni rutaga wira tondu tungirora impact ni riku mundu anduthiore ungimuria ni maguta marahambire na ciringi 9 macoka maguthio na ciringi 1 ukarora ningĩ ukirora thitima this month tukurehe 5 shillings more ukirora tukirora atiriri thire witu turahuthira this 2 months ici tukoretwo the new financial year turahuthira 59% ya revenue itu kureha ke debt interest tigana na how pending bills ya iho ni 7 billion ya ndo marehitwo kiuga ni ararehe andu hamwe ri nginya na hindi akirihire nginya ya broad based ya mokire ri andu me expectaga ni moka na meciria meru magoke muteithiriria ma challenges maya mareko atia maya mara affect the ordinary Kenyan najire andu ati na siasa hariri maybe president tokoro hari ari darakiro ni andu ake no mukenya hari ari areyuri atiri ni ndirahusika atia no horo uyu kugeithio uyu ukamuhe giturwa kia cabinet ucio ri ni mushara urari ha mutumia we na ciana ciake nduramuhusu ta individual Kenyans na mukenya muthenya rari rakiga ati ni ndirona ni ndiraffect na uongozi uyu ko ni ndenda uongozi mwega ona thegia ciana icio yuthi kuga ati marenda leadership ona aciari ono mareigwa makirira school fees tera maikirira kogo ni muroka hamwe weka atia kukuga ati twinaya hasada ni mokire na dynasty kana what is your impact guteithiriria Kenya nigetha maisha makoro garama ya muturire ithiethi na njuge maybe nie ni ngunda ku blame Kenya muno tondu hindi mheshimiwa atwirire atiriri haha we andu makwiraga mamwirire akavara na that is the thinking of the ordinary Kenya we wira mheshimiwa ni gwakavara no tungitwirie muno ri twira wira mheshimiwa ni legislation representation na oversight ake legislate agira gukoro ithu twi in the society twerewaga ni legislate ni thirikari yone magoti in terms of taxes icio ri ikaheo kera kura na kenha hatiba hado mheshimiwa agira gukora gikira helmet ate ni athie gwa kavara that is not his duty yake nibo ethera ihonge ici cihetwo wira ucio gwa kavara nigetha mona besha maga kavara ndago go niki tari ungirora Kenyans aria mai actively employed ni 3.3 million aria mai formal no aria wasted energy ni around 24 million tayo kwa 24 million of us to actively engaged koguo ri magiongerera na 24 million makorati andu othe maruta wira ri thirikari ikiroma tax ri honge ici ni gukorwo na besha pasipo na mheshimiwa guthie guthaithana ni ndararirie na president honge ina bia it is obvious wira one gwa kavara so I think ona ithu a Kenya ni twagio gukorwo tukiuria mundu uyu wi hau wira wake ni guki influence policy dige gukinya ndoro nayo no ndoro bara yetu ndapo na kina besha thirikari ithondekaga te besha na taxes so ni ngoga ona magioka hamwe ri marake husu Kenya marateithika atia ni ati ni wahe mundu wira na ni tomire hau ate jenga ni wahe wira we no longer there we wahe wira ni we ni mushara waku tondu no mendo ndugituheire ithui no we hau ri how are you influencing position yo we nayo guteithia the ordinary Kenyan kogo no ageri chautie but ado ni maherete mentality yo ate derito wito ni we ikarire gitinyi riu heka undu ndiganeiru hau ha tukwaliti horo wa mama mboga riu maika haria banana ri gastoko ka mama mboga common mama mboga we hau keraga thukuma hwaini ena tunyanya gitunguru gastoko kau ni mbeca cigana ungithii wike mathabu stoko ya mama mboga wa kawaida ngimwikira stoko ndiete muno ni ngiri 30 iko ngiri 30 mama mboga wa kawaida uyu kafanda uyu ha kafanda grocery kibada ni kindu ngiri 5 kana stoko kai kwanyu mama mboga membere ate ngiri 30 gwitu ni kabete kuguo not ngiri 30 gwitu ni duka mwako kana stoko uruga uyu igaga konia-ini ni ngiri kana igiri kana ithano gwithiete muno ona ithano ni nyingi no ketume kulaga mutumia ucio ena stock ringi ya ngiri igiri tondu athiri akura mboga ciganona spinach ciganona nyanya kilo ciganona itunguru okendie rucio acoke marigiti agure ringi stock ongerere athira mbere na kwendia na nikio wonaga twarehire kindu gitagwo empowerment program
na mundu wikaraga guku Runda na Milimani ndangĩelewa economic program niki na nikio ndamba gukuria kiuria atiriri stock ya mutumia ucio ni mbeca cigana tondu rire no turigwo eni to muikaraga guku mugithiururuka naite au no atururu no atuthinika kiu no sawa tugithie na mbere ndio araga ati stock ya baba mboga ni ngiri no ni ndonyo itu ni awangigi kiridate ndonyo itu ni awangigi stock ya baba mboga ya kiridate ukoraga mutumia ucio manyitithanio mari atano ri gikundi kiao ri maheo ngirigana riri ngirigana rimwe o mutumia ona ngiri cigana ithatu akoni mama mboga ri agathia kuongerera ga stock na ici ni agucokia kana no ndegucokia icio ni aheo ndegucokia ni aheo kana megikundi ri ngiri cio igana ri maiki account yao meka kindu gitagwo table banking atumia ni moyo horo ucio muno na tonduraga na okula ni njura mekaga wewe mutumia ugathi ugakomba ngiri 10 no ugacokia na njohoro ugacokia na kindu 3% kindu kinini muno ugathi ukandandura ka biashara ga ugakora mama mutumia wa kibanda urari na ga kibanda kanini ri gacitoko gake ri ugakora ni araramia ukahota ni ahota kurihira bwana wake shuku kogwo bottom up agikorwo gwi kindu twikirireire ni kwambatiria mukenya uyu wa kawaida uyu nake utarari na thauti onake age na thauti tandu acio Justin arauga mena payslip onake mutumia uyu wa kibanda onake eandike kabiashara gake onake kandanduke onake agie na voice ya kwaria auge onani no ndue matua bururi uyu ugituo matua ni middle class no tareke ono tanoka ri tutanoka kuri Justin ri ina no akiona irio no turigu ni stock no tajiratirire wa mundi andu moragia mbeca ici ikoragwo cianyu cia muhuko uyu tairia deputy president ni aina gukucia agia chama ni na Dr. SK Machara na kura kwa Orengo ikoragwo cianyu cia muhuko ikoragwo cia thirikari ikoragwo cieke riu ingitu tondu ni njiriga empowerment kula kwa nyukie nire ndwarite mubunge wa cienire empowerment ri atumia ri tondu na nini andehete gwakwa ri ngekira ciringi 100 ni yaku ciakwa twacimania turi abunge kihiri ri cigakinya milioni cigano mbeca icio akwa ya kagayania atumia mutumia uko tamere go round tamere go round mutumia utuma na kaburi kairia ri akagura kaburi kairia muci wake no urarema na ngiwonaga micii no itu ukoraga muci wina ng'ombe ni gikundi gia atumia wena itangi gikundi ni gia atumia wena kameko gikundi ni gia atumia wena mburi kamu gikundi ni cia atumia na nie kaingi ni nyonaga ku ngithie gikundi ni cia atumia ngama gikundi giki ndamuhe 100 ukora mutumia ni akomba 100 rimwe mutio tari na itangi wage itangi muthuri agioka muci ndio empowerment akiamba mutumia ucio na mucio ucio entirely ni kidona kana mutumia urari na kabiashara gake ri athio ya ngiri 10 ri agacikira kabiashara ine gake kabiashara gakandanduka kahota guthomithia twana Justina ndona watheka ndatheka tondu riri ona gigutuma utheke there's a very noble idea ni njega no kigareke tukishikanisha mama mboga kwina project ene reto nyota program na ni njega no ngori atiriri nyota ni ya youth no me ari uri mo youth araheo wira eke atia ungiro haria wikaraga weshimo mwisho ndikana wikaraga kuri andu no ni aria njikaraga haria ga center ga kwari biashara iria ngiri 70 ingideithia ngiri 50 ngutaririe Justin and ndaigwa nduranyita nyota na no apply tegete gia PS no to koto gia kuhire kiu kia youth nyota ri ndiroyo mu youth utari na existing business iroyo mundu ina kabiashara gake mu youth correct so ena kinyuthi kana ena kabiashara gake ga kwendia thimu is it a registered business kabiashara registered okay owodi kuroyo anake 70 owodi makayo ngiri 100 itali cia gucokio akorwo wina kinyuthiri uthie oboost kabiashara kauga kiwambiriria biashara ni muyuthi wina existing kabiashara gake kuona agwendere mwisho uradinia no rutaga oro wati no ndio kugete atiriri ati araheo ambiririe kabiashara ngwenda gugutariria already existing
niguo tumenye wega rĩ every ward allow 3.5 million. Yes. 70 businesses. Yes. 50,000 per business. Yes. Okay. No wega niguo conversation yetu. Argument yako yuma rĩrĩ. Wewe na Kenyuthi. Ũngĩra harĩa niĩ ndikaraga, nyonaga biacara ikoragwo ihana atĩa. Tunyuthi nĩ tuingĩ, tu M-Pesa nĩ tuingĩ, mũtumba nĩ mũingĩ. In short droga atĩrĩ. The reason ona tũngĩ boost na no wega tu boost biacara ici. No ũngĩrora Mũkenya options cia kĩrĩa cia ku-invest rĩ, ikoragwo icio Kanyuthi, tũndũ tũu. Rĩu rĩ, harĩa tũraikara area ĩyo locality ĩyo rĩ, maybe ona arĩa magĩrĩirwo kũgĩa Kenyuthi rĩ, kana thuri arĩa magĩrĩirwo gũthiĩ kwenjwo rĩ, tũngĩrora numbers, it is not sustaining a business. Ngauga atĩrĩrĩ, thirikari rĩ, ona iki-investaga na maũndũ maya rĩ, nĩagĩrĩirwo kũrora the long term plans. Ate mũndũ we innovative na to mwaka ithuĩ twandĩkwo na to mwaka ithuĩ tũthiĩ industry mweshimiwa niĩ de mũndũ ũyũ wa tweet Elon Musk rĩ nĩkĩ gĩatũmire atĩ we akĩingĩra space innovation akĩingĩra innovation iria ingĩ tondũ nĩ kwarĩ na conducive environment for business to grow na tũtingĩkorwo tũrauga atĩ nĩ tũraheana inyothi o nĩ mũndũ graduate re ena potential yake ya kũhũthĩra mentality kana intellect yake ya bũrũri mbere no tũngĩstikishwo haha kĩandari no na rĩu ona ũyũ ndarĩ na potential leo ngauga ona tũkeneanaga mbeca cia existing small businesses nĩ tũkorwo na vision ĩrĩa twĩragwo atĩrĩrĩ from one glory to the next potential ĩno itũ factor of production itũ labor tondũ ithuĩ tuga Kenya ndĩrĩ madini ndĩrĩ minerals icio rĩ tũngĩ compete atĩa na nja ici cia other countries ni andũ aitũ makorwo atĩ ona arimũ lecturers matira strike nema nĩgetha me thukuru ciana igathomithio kĩndũ kĩroka gũteithia bũrũri tukaiga atĩrĩ competition ici cietagwo science congress okorwo nĩ ciacenjirie DOA rĩ kiria mwatwara kĩndũ innovative thirikari ĩna uhusiano mwega na private sector ati private sector nĩ ku-invest na idea ĩyo thukuru itige gũtinda igĩtia capitation makareaga royalty ngauga haha tũrĩrĩ nĩ kalebo kanini na no sawa no what is the impact in the next ĩyo tũrero 2055 kana first world country rais aratwĩra rĩ ndegwa kuona tũnyamũ tũtũ tũreko ĩgwo kuona labor itũ is professional is innovative enough we come out different ati twaguroria kĩondo andũ makona ino country gĩkĩga nĩ ku invest nayo reke ndĩtu juhutie hau tutanathiĩ hau ũhoro wa short term wa yo bottom up nĩ mũndũ wĩna kabiacara gake oke oyo igũrũ aboost kabiacara gake gathereme ino long term rĩ niho president yokire na idea ya county aggregated industrial parks o county ikorwo na spaces cia innovation incubation taru he mwanake wa harĩa Kĩrĩnyaga tuonaga news-inĩ wa invented uhoro wa charge cables cia gũcharge jimina utura cietagwo tanya yeah mwanake wale very innovative aka innovate nyamu icio cia gũcharge mwanake ũcio nĩ worakĩrwo space harĩa Kĩrĩnyaga under county aggregated industrial park aheo space empower ahotere ugu produce charge icio nyingi muno na etherwo market ya cable icio koguo ino ni hasora uyu tari na mathomo ena kabiacara gake aboostwo heno uyu ngi nakio thiete university ena idea akirwo industrial park aheo space empower ahote ku produce charge icio ciake heida kemo tuikiria example ni tukuhera sasa asante sana Gatho nyingi muno reka itwikirie Ruiru Mabati Factory kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ mega a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre waigĩra order yaku ũkakuria mũrigo wĩgiĩ site yaku in 72 hours share wabici citũ Ruiru Town ningĩ no ũhure thimũ 0111 050 700 muthenya wa kana
Jumatano tariki 13 wa 10 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ ni wa Inoro Rusini makinyitwo geni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya director ya wendia wa migunda ndukahitũkwo ni director ino ya mwanya thini wa Inoro TV. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vaite as your skiza tune. Are you coming to the tree? Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Weo nere muturire wa Bildad Kagia, omoa ohoa kapenguria, ugithako kuria Kenya National Theatre, kuma tariki 11, okinya tariki 19, mweri wa 10. Wegwatire tigiti yaku kuria kwa View Tickets. Kagia, Kenya iria ingĩakorirwo. Ukireherwo ni Royal Media Services Citizen Digital. Sasa ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani kuanzia Jumatano tarehe 15 hadi Jumamosi tarehe 18 mwezi huu. Tumejipanga kukuburudisha na kukupa nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa, 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tunaanza safari tarehe 15 kutoka flyover kuelekea Javine, Injinia, Mawingu, Meharate, Wajohi hadi Olkalau. Tarehe 16 ni Nyahururu, Kiamaina, maili 7 kwa Wajiko, Kanga, Mudhengera, Karandi, Tandare, Kenaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti na Oljabet. Tarehe 17 Mairoinya, Wakungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara na Romoru na Nyuki, Chaka hadi Muiga. Na tarehe 18 ni Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kerugoya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano hadi Nairobi. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Joyce wa Mama. Na watangazaji wako wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuebomo Kodino, Jonato Gekonyore na Kemiti wa Getau. Ni wakati wa kujipanga, kuburudika na kushinda. Jipange na View Sasa mashinani na Inoro FM. Goko nekuo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twaingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha. Jabaira nĩ njũĩ he kĩũria ũkwendaga gũtiga. He mwanake ndikũgweta bengi ndigakorwo nĩ nyaga nĩ kũgweta bengi. He kanda ĩtagwo Karũga nĩ ĩraheaga ũi wa Agiũĩ. Ndamwĩraga atĩrĩrĩ, kwĩna andũ marauga ciringi 50,000 nĩ nini, ciringi 100,000. Aranjĩra atĩrĩrĩ, haha area ĩno ya Limuru Road area hau UN hau hatirĩ kũguo. Mwanake rĩ agĩthiĩ branch yao hau agĩkomberwo ciringi 100,000 nĩ Kenyothi. Nĩ aranjĩrire mwanake ũcio arakũribaire mbia cigana. Rĩu thaa ici rĩ wa Mũmbiri ena inyothi 3 na nĩ aretirie milioni na nĩ akũheo. He has qualified. What he has done rĩrĩ, ndaigĩte inyothi hamwe, aigĩte gĩkĩ kĩngĩ ahingũra rĩ agakĩhingũranĩria na kũrĩa tũthiaga kwararwo. Nĩ kwararwo agathiĩ akĩdiverse, and then akorwo arũmĩrĩirwo njenga nĩ bengi mentorship yake. So ajiraga from 100,000 rĩu nĩ aheo ciringi milioni 1. Now harĩ ndeto ici cia nyota tondũ nĩ wakorwo acigweta wa Mũmbiri, nĩ gũkorwo kwĩna kamũtaratara kau. Ndũgakorwo atĩ nĩ wahetwo
mundu ciringi 50,000 no Njenga ugicoka kurora tondu ngwiciria intention ni riri andikite mundu umwe ahote kwandika andu atatu araramie biashara yake kwa muhiota weke tuka gwaku wodi imwe konyo so 70 or not even not 70 10 yes ugirwa 10 businesses Njenga ni cia ciringi 50,000 ri ikurumirirwo na njira hana ate as long as of course they have qualified niguo gutika twike mbeca ici ri it is World Bank kuria fururi so cia World Bank ni bilioni 5 ikirwo ri ikurumirirwo ate gutwika ate ni cia ciara mawera. I agree with you. Ministry ni kufatana ikire mikakati muyuthi uyu waheo mbeca ici 50,000 tola fengi ngikuherwo ni rwa gwaka kana rwa kuiga biashara ri ni ukaga kumonita ureka ndugakorwo ile mbeca ukimera ureka u no ugithie bypass moka evaluation ni mokaga gukurumirira kuonora mareka. So I agree with you ni gukubatara gukorwo na officers maroka kurora mwanake wale na biashara eno ri twamuhe 50,000 ri ni atheremire ni araramirie biashara yake ni andikite mundu mwe ni andikire biashara ni arathie wega even financial guidance and management gutarwo na nigetha mahote gukorwo makihuthira mbeca icio ure kwageria. So I agree with you ni kurabatara follow up nigetha gutigakorwo no mbeca cia heanwo no itinarumirirwo nigetha ihote guteithia muyuthi uyu ahote gutherema na nigetha ona angika apply ugikakorwo na mbeca ingi cigakorwo cia available auge riu ni heo 100 handu ha 50,000 ri ni akarorwo twakuheire wi point A no riu ni umuvete ugathi point C no nyongere kidogo kerani kugira kiuria giaku niguo kahau Njenga twiriga kwirwo ciana 700,000 itwikaine kuria iri nikurika tukirungu 700,000 kiganio kira kiriga guka ciana 600,000 ma 64 watuka ciana 700,000 itamenyeka kuria iri now twauga ati twerekeire kiranio kingi tukiana kindu ciana milioni 1 ni ciumira icio ni form 4 ungithithio na university Njenga ri gutiaci kindu o mwaka ciana 200,000 200,000 wathie TVET ciana iria wa mubicie gwaku na Kenya yothe ya rumari ni ciana 700,000 ma 50 now appetite ino ya uria bururi uroimaga riu tau twihariirie ate ni tuwi kwina ciana ikarikia form 4 na tigo guo idiro wote no etikia youth ciana ngirifote tuona iria wa mobira qualified with the university ni iraregire tina the university issue they are qualified ni Michael Higher Education Laws Board ni Michael placement in CUPS na makarega. Do you need a national conversation ya kugatire tithie na tuwa wa mobira mane thina wa thirikari ino is a national conversation ya bururi we wothe ugatiriri twina thina uyu ina mane time bomb ni kwa kiambiriria nyota igukioya cio ithu na ithu twina meciria ma mangiri tugwika ate gutigirira thina uyu habesha icio na kanjuri ndigo kage kuharas na ni makuaga inyo cia mundu licenses kugo ni to make sure gikitoge gikirwo ruri gitwo nyota nyota approved no to ginya akoro ena licenses ciothe ndangihoro uguo itoginya kuona of course we na existing business we na licenses okay of course haya riu hau hacia na icio ni ndoraga kiria gitu affectaga bururi uyu tutumaga githomo ki drive economy no ni haria njikara njonaga economy no yagirirwo ku drive githomo niki what is unemployment really unemployment ni kugati skills iria ndina cio itirabatarikana economy ni ya economy ndirani batara my skills are not required maraga skills are okoro required niki todo economy itself ndirahota go sustain no rigona HCS ugite ati nitora over fundithia madagitari no ngiuga ogwo ati hawi ati ne turafundithia madagitari maingi tondu koro economy ni ra accept ati madagitari kwina need ya madagitari tutingikoro na influx ya professionals imosi itathomete nigoga conversation should be beyond onaria maikarire giti were unirathomithia na the kid ugirora Kenya training besha gukira una trading were university yaku ni kukuingiriria besha we no aya marauma ri kiria mathomete matihuthagira so ona curriculum tukiuga ati ni turarehe CBC shaneshi ikoro competent in what then na witogera tutire ona plan ya labor force itu other countries no igwa makigati in the next 20 years turefaga engineers aya you know we train according to where the country is going in terms of vision no goko ri ne okiudu tho to assume economy ne kwadikado na nikiona ginya lecturers ogiona
public universities gutekaga andu mathomaga na yellow pages kiri aria mathomire 20 years nokio mwarimu nokio uyu lecturer ndari na industry experience ya gutariria student the reality ko ni ngona tuge link private sector ingiheo hinya ku grow ihote gutura na inywe CSR yanyu ne ko link na education system itu tungimanyithania at least opportunity ni kumira na andu ni makorwo na meciria ni kuria ngurite kwariga kivera ni ma ni wona mundu aroka na company ka ukaigwa ahetwo ngari ahetwo wira-ini iga ku motivate no ri aya mararega guthi university niki ni urona jirani waku ni eriro ni athiete alliance ari na ni ndagitari ndari na wira is it motivating you guthi thukuru ukona atie bata thukuru kaba weke TikTok ciaku so the conversation should be economy no a drive na ne policy economy re kuhe private sector hinyari through policy economy ino no yagio ku drive githomo no ti githomo ki drive economy. Okay jega tugithi gutiri hari every student in China will be required guthoma artificial intelligence starting September jega 1st 2025 idwakira ni mwezi ucio rathirire the mandate irambiriria wa mobi kuma mwana wa miaka 6 dacio the twaragia horo igi Singapore tukaria horo igi ohoro igi taru ohoro igi artificial intelligence tukachoka kana kanini kwa cito jega iria ciikoria muthingi irahatirio thoko ciana ici cia miaka 6 no waigua wa mobi ni ciambiriria ko interact na artificial intelligence ciana ici igacoka gucemania na citu thini wa marketplace riu thini wa the marketplace kuga ati ni thi othe handu ya ruma ino ni conversation tufatie gukorwo twena wa mobi tu tariu weri ndiu karore we uria TVET ciaku ndiorire mundu umwe police power TVET wajira ni twa graduate cia magana mere ndamuria irathire ko ajira ndoi iria ciumite mwaka ucio ungi ndoi koguo ona TVET tondu wa mobine mwacihe biari na cirutaga ciana icio niguo ithi gatwike ki ino ni conversation handu hairumicio wa gweta haha ri jengari tota wina wira twina wira wa kuruta ucio niguo horo uria tufatie gukorwo tukiaria tuna wira muingi wa kurutana no turagikora ta bururi na bururi no gikuraga ugagitheremete na mabũrũri maya ma China na America na kuria kungi Singapore kurio hindi mari ta ithui nao magigikira mikakati foundations iria ciagiriire cia bururi wa ugukura no ithui rimwe ni ukuraga ni turekirira siasa muno na tugakorwo tugiciria uhoro wa githurano next handu ha gukorwo tugiciria uhoro wa next generation ura magakorwo magikara na magikuria na agree with you ni twagiriirwo gukorwo tugiciria ciana ici riu irathoma ya mecukuru ri where will they be absorbed twaje akone go strengthen uhoro wa CBC mwana ni aikuipo kuringana na kindu kire taru koraga mwana hurireirio mathafu no mwana uyu we ihenya ni arenda kaga guthaka mwana uyu we arigwa ihenya ekirathi arahura o ihenya na ni urona riu mundu ni ararira kothi yake Mike yes mundu ni araturio ni kothi yake no gathi kura rwaya ugathogotania githungu ugathogotania ukauma na goru diko na maisha magathi na mbere koguo I think as a even system must be seen kuria China ira rutanio akerwo assemble no goka guku togu auga ugakora maundu maria rerwo eketi maundu makamuteithia in future koguo ni twageru gukorwo nginya tuge strengthen uhoro wa githomo akorwo ni uhoro wa NYS no tukorwo na policy ciana ciarikia form 4 ciothe ni ciambe itumwo NYS nigetha mwana ucio akiuga ni go progress either college kana university ena kothi yake moko-ini ni ahetukire NYS agakorwo afundithitio kothi iria egwithurira ni thirikari na nigetha ona tugiko tukifundithia ciana citu ikiuma cukuru ri magakorwo me resilient no rimwe ni mekuma bururi-ini eciritie gukatongete agakora guku ni kuhaso no ko bwana ucio ni ahetukire NYS akona maisha ni marituhaga akafundithio kothi akiuma na guku bururi-ini ri egukorwo mundu hardened mundu kuhota kuhaso mundu gukorwo ndale na frustrations cia muturire ndale na disappointments tondu kiria gikoretwo mostly ithu ayuthi tukorwo na disappointment wenda kurikia cukuru guke ugurite ngari na akete nyumba which is not possible no nginya wo staircase from staircase 1 nginya ya mwisho
na nä kå ng'ang'ana koguo nä tårabatara maå ndå macio mothe tå rore ta thirikari na nä kä rorigwo president akiuga tå ramuonire ira kå rä a Konza City yake launch kũu å rä a tå ngä tua bå rå ri å witå an industry country kone no kwena industry irathondeka indo ici kone ĩrĩa ĩngĩ kwena industry nigetha ciana ici citå irauma cukuru rĩ handå ha kuma cukuru mwana nĩ uma na degree yake kana mwana nĩ talented ena idea ya ku invent kĩndũ no idea gũtirĩ handũ angĩmĩtwara gũtirĩ na incubation center gũtirĩ na industry angĩthiĩ aheo space ahote gũthondeka indo ciake I think rĩu harĩa tũkinyĩte tobara to thitima to maĩ but rĩu nginya ũhoro wa iganda na nĩgetha ayuthi aitũ mone kũrĩa mauma cukuru nĩ aramenya we kũringana na kĩrĩa arenda egũthiĩ kĩganda kĩranjia kũruta wĩra. Justina kiugo kwa mwisho tukiuga ũhoro ndĩrenda kwĩra Kenya tũririkane twĩragwo tũtirĩ natural resources koguo thirikari iria tũgũkorwo twĩ nacio going forward focus na labor force itu korwo nĩyo competitive advantage atĩ nginya China magĩthoma AI nĩ maraiga mũkenya ũkĩateithĩrĩria ũndũ ũngĩ ngĩrĩkia siasa njuge opposition nĩ mũrarũa mũno ndĩmwĩre ti kĩhiko mwĩna kĩ atĩ nĩ ciana mũrarera mũndũ no arũgame kivyake na Kenya macagũre sera kũratuĩka nĩwakarũgama president nĩkĩo tũramona thutha na andũ United Opposition niĩ wiki kwatuĩka mĩaka yaku nĩ mĩnini mũno niĩ ndingĩthiĩ kũrĩ andũ acio na ndirĩ wa one term na ndirĩ wa two term no nĩ ngũka na mũrurumo ũngĩ no ti wahiti mũndũ wanjĩra ũgũte ũkaundũrũka mũhihi kũrĩ andũ a Mathĩra thengio mũno nĩ gũtũcire nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũka gũcira tũgacenjania meciria tũkaria ũrĩa bũrũri witũ tũngĩenda ũtongorio nyũmba itũ tũikare twĩ hamwe tũtikarumane ndũrĩrĩ ici ingĩ nĩ iratũthekerera ithuĩ tũĩkaine ta andũ mekĩo andũ a kwĩrutĩra wĩra rekei tũrute wĩra kahinda gaka nĩ ka wĩra tũthondeke bũrũri witũ wa Gĩkũyũ twake barabara citũ twĩkĩre thitima tũthomithie ciana twake iganda ciana citũ cione gwa kũruta wĩra tondũ ũguo nĩguo mũtugo wa Mũgĩkũyũ tũgũikanĩria mĩario mũtugo wa Mũgĩkũyũ nĩ gũcokanĩrĩra tũkorania tũgwĩka atĩ na nĩtuonaga athuri a kĩama rĩmwe magĩtana rĩrĩa kwarĩ na athuri ta Njenga Karume rĩrĩa kwarĩ na andũ ta athuri Mĩcũkĩ magetana makaunanĩra njũng'wa makoria bũrũri witũ wa Gĩkũyũ tũkũrora ĩrĩkũ na tũgwĩka atĩa no rekei tũtige gũikanĩria mĩario rekei tũtige kũrumana rekei tũtige gũcinũrana rekei tunanĩre njũng'wa twaranĩrie nĩ tondũ kwĩna rũciũ na ciana citũ nĩ ithuĩ cirorete igũrũ na no nginya tũthondeke mũthingi wa bũrũri witũ wa Gĩkũyũ andũ a Mathĩra nĩ njokagia ngatho nĩ kũhe kamweke gakamũrutĩra wĩra na niĩ wĩra ndiũmbagia gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra harĩa hothe habataire kũrutwo wĩra ndĩrutĩire ndĩ tungata yanyu na ũyũ na gĩthurano kana gũtarĩ tegũciria ũhoro wa 2027 kazi kwanza siasa baadaye. Asante tuma na mheshimiwa Eric wa Mombino mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Mathĩra ndĩonia nĩ etanĩte mũcemanio na tegetakia deputy president nĩ aũtũhe ndeto icio hĩndĩ ĩngĩ nĩ arĩgĩtwĩra ndeto icio ningĩ Justina wa unity at economic and democracy at champion for economic democracy not roots party nĩ tũkiuma nake mũthenya wa ũmũthĩ hwainĩ tũkorwo twĩ nawe kuma thaa inya nginya thaa thita cia ũtukũ thĩinĩ wa redio Inoro kiugo kĩa mwathani na kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo kĩrehaga ũtonga na ndarĩ kĩeha onganagĩrĩria nakĩo nĩ thimo 10 kamũhari ka 22 njega no igua kiugo kĩrĩa kĩerũ atĩ andũ matige kũrera atĩ andũ matige kũrũa tondũ ti ciana mararĩra kĩiko atĩ rĩu nĩ ũkire ũcereirwo nĩ ũrĩire bithi andũ makona wĩyathi atĩ andũ matige kũrera atĩ andũ matige kũrũa ti kĩhiko tondũ ti ciana mararĩra na ĩyo nĩ gospel according to Justina wa Mai tukwenda kuhurwo nĩ mũndũ. Asanti sana nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa twamwĩta na mũgetĩkĩra gũka tunanĩre njũng'wa asanti nĩ njũĩ mwĩna mawĩra manyu na maũndũ mangĩ no mũgetĩkĩra gũka tũkorwo tũkĩarĩria bũrũri ũyũ witũ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ we mwĩroreri witũ asanti sana inyuothe mũkoretwo mũgĩtwandĩkĩra mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Mageka